The desire for most parents is to provide a stable and happy home for their children and to watch them become successful in life. However, Hiram's parents would not live to see what becomes of their children. His father died in June of 2006 from asthma complications, and his mother followed in April 2014 from blood pressure. They left behind 7 children: Daniel Maina, Hiram Njoroge, Jen Wanjiru, Isaac Mwangi, Grace Wambui, Samuel Wainaina, and Ann Nyambura. Of the 7 children, 3 went to live with their aunt in Kinangop, while Hiram and Isaac stayed with their aunt. Isaac, who was and still is a special needs child, was left in Hiram's care. This is Hiram and Isaac's journey. Isaac was born a healthy child in 2000, but would later contract meningitis at the age of 4 years, which led to the loss of his sight, hearing and speech. After 6 months, he developed epilepsy. Isaac aciarirwo kũrĩ mwaka-inĩ wa 2000 mweri wa 9 tarĩki 3. Isaac aciarĩtwo arĩ mwana wa kawaida, mwana ũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ, na gwĩ kĩndũ 204 kwarĩ kĩroko. Isaac, my mom agĩthiĩ gwĩta Isaac nĩgetha mũtware thukuru, nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ thukuru, nĩguo mwana akorirwo ahehete kuma njohero gũcoka na thĩ, na gũkũ rũgongo nĩ thigino yaitĩkaga. Isaac hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo thibitarĩ nĩagerire gũtangĩkĩrwo kũndũ gũgwĩtwo thibitarĩ ĩho ĩgwĩtwo JM Memorial Hospital ũrĩa ũrĩ Karau Nyandarua County, na rĩrĩa athondekirwo na agĩkĩagĩra after 2 weeks, Isaac nĩ endete baba mũno na nĩ amuonaga akamũkenerera. Nĩho my mom onire mwana nĩ ta ndarona na maitho, nĩguo monire mwana akĩambia gwetha baba na moko. Nĩho o hĩndĩ ĩyo nĩguo my mom merirwo mwana arĩ na meningitis. Meningitis nĩ arĩkĩtie gũkinya mũtwe, na nĩyo yamũteire kwaria, kũigua na kuona. Taking care of Isaac was no mean feat, and the frequent hospital visits began 3 months after his mother's passing. Hiram and Isaac were later admitted at the Naivasha Level 5 Hospital, where they would stay for almost 3.5 months. During this period, Hiram would help to carry dead bodies to the morgue for him to earn money while still in the hospital. After numerous hospital visits, Isaac would later be diagnosed with throat cancer. Kuma hau to 2014 my mom nĩ akuire. My mom wakua rĩu nĩ niĩ ndatigirwo na Isaac. Na rĩrĩa twatigirwo na Isaac nĩ ndacokire gwĩ family itũ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa North Kinangop, na kuma hau nĩho thabarĩ ya maica yambĩrĩirie ya gũkorwo ndĩ hamwe na Isaac, tondũ nĩho rĩu tũkũrĩa kwa my uncle Isaac nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Mara twakoragwo tũ in and out thibitarĩ, in and out ũguo harĩ mwaka tũtiagaga maita ta 10 thibitarĩ, na nĩguo gwathirwo gũkĩmenyekana Isaac hĩndĩ ĩyo athĩnagio nĩ mwĩrĩ na throat cancer. It is during one of these hospital stays that Hiram met a well-wisher who sponsored his education and that of his siblings. He went to AIC Polytechnic, where he studied plumbing and masonry, while Isaac was taken to Njora Special School in Maili Nne, Nyahururu.
hari muthungu wokire oku thibitari aukari thungu uria moka kuona ciana ni okiri akigeria guthakia ithaka kiona ndarathaka akinjuria niki ngikimutariria ngimura mwana ndonaga ena thina ena itagwo ate cerebral palsy niguo njirire reke amba guthie ndagika nini ni gucoka na riria acokire ni twaranirie nake muthungu ucio niwe watumire ngagia na wikaro Naivasha tondu niho njariirie cukuru iria ndathire ni kuria Naivasha Institute Technical Training College nikuo twetheirwo nyumba na hau niho kihumo giakwa kia Naivasha kiambiriirie guikara muthungu agikindihira thukuru miaka iri around 3 years okoro tondu ni ndirathie thukuru ndamikaga sure rucine ni ndokira nyambe hariria mwana na twiwondi hindi yo ngamuhariria ngamutigira nasi uri ku we shift ya kuma thaa 2 kinya thaa 7 niwe ndatigagira Isaac na Isaac yaigagwo gatanda-ini atangiukira atiagwe katanda ga surrounded ni tucuma uguo gathie kirathi ngoka thaa 4 thibitari ngarora mwana gacoka kirathi ngoka thaa 7 ngarora mwana gacoka kirathi kuma hau thaa 10 gathie thibitari nikuo gwatukite mucii. While still in school, Isaac became severely sick in May of 2015 and was taken out of school. Kwi mweri wa 5 2015 ri Isaac ni arwarire rupio haria habindirwo thie ndimugire cukuru ungimurika maguru make na kamera no one he kuguru kukuhe gwi kuria kungi haria makutome guku kuguru guku ni urakuona wakuheheire cukuru wakuheheire niki Isaac agikuagwo na wheelchair na nona maguru make ringi ni mathia magakorwo me weak ugiingira rungu rwa wheelchair agikurutwo kuguru kiara kiamba gigiatuka na kuguru gugicoka gugiatukira haha na ari na bed so haha mamuigite na njira iria tari njega riria ndakinyire cukuru ngiona mwana uria hana ndamerire reke cukuru ikare na ikare njikare na mwana witu. While Hiram was studying and visiting Isaac in school, his 3 younger siblings were not faring well. He would later find out about their condition on a random school visit. Saddened by their situation, Hiram called the officer at Olkalau Children's Office, who connected him to Grace Langat, a fellow children's officer in Nyahururu. Hiram got a letter from the children's office that allowed him to take his siblings from his aunt's place. Muthenya wa kukihinga cukuru kwa Isaac ugikinya ngioya thabari yako kama kawaida no ndi Naivasha ri ndaiguire rohonge wa njariria uwe briefcase na ngikua ngithie nginya cukuru kwa Isaac na ngimuoya tugicoka ukinya Nyahururu igoti-ini hau hakuhi na igoti-ini ri hari na ofisi ya Children's Affairs ngiciria nyingire kuo ori mo ngiciria he officer wa Children's Affairs Olkalau reke ndimuhurire thimu ngimuhurira ngikimutariria karugano ga ciana uria iratecekera kwa my aunt akinjuria Hiram mwaregete kunjira mbere ya niki uria ciana irahetukira akinjuria thaici we kungimwira ndi Nyahururu we Nyahururu ha hakuhi na igoti akindumira namba ya officer wa ciana witagwo Grace Langat ngithie ngimukorwo na ni hindi akinya ofisi tukiaraniria nake ngikimuhe rugano rwa ciana akinjuria we ukumaga ku ngimwira nyuma kugira my brother cukuru hana agioka ngari-ini akiona mwana akinjira kuringana na rugano ruu wahere agikorwo tata guo ndegwitikira ciana icio akunengerere marua ma ni ngukwandikira mande ino ifuatite ri tutungana igoti-ini ngiamba ngicokeria Ngai ngatho riu ni ndona njira ni yathera ngicoka ngari-ini tukioya rugendo tugithio nginya gwa tata riu riria twakinyire kwa my aunt ni ndakimwirire ni twakinya nginjira tuingire nyumba ni ndaririkana maria njuire no mundu ni mundu no nginya ukaiguaga
wina ngoro nditu ngirigwo mundu aranikaribisha nyumba gwake kuria ikaraga na ciana ciake ciana citu cikaraga nja ta nyamu na ni ciana nini kaundu kau ni ndaiguire kandituhira ngimwira tata kuringana hari uhoro kinyete ri ni ndiamuheire ndeto nyingi ini ku ikumwira tunyihie uhoro ngimwira ndagira ciana ni cionete sponsor akijuria wina mai kijira ciana ici ri ciarehetwo ni mama guo kabiru iru tha ici kuire mama ucio no wacitwarite to ni kukigaya no cia kigayanitwo ngimuria ati ciarehetwo ni mama kabiru ngimuhira atiriri ugwika undu uyu umwe ucagure wa kabiru na wa Mumbi na Kamau ri umuige kando wa kabiru ni ngutiga wa Kamau na Mumbi ri ndimukue na angikorwo ciothe ni ciao ri ni ngucikua riu hi hau ngimuonia strong face riu ni ndagia no camba akinjira hacanga ki ni no marua ndamurutire mandikitwo tumiri Wangari Kimemi riria mahingurire to ni ndia mahingurite akikimathoma niguo anjirire ni Hiramu ndire na uru na ciana cianyu ucioe ona kuria igathio ona ciathoma cindirikane no caba ni ndire na uru. Hiram took his siblings to another aunt, his mother's younger sister, who had agreed to take care of the children. However, the marriage would later break, leaving the children with nowhere to go. Isaac took Wainaina to live with him and took the two sisters to his uncle's place. Kuringana maisha maria ndiraikara Naivasha no maritu ni tuoire Wainaina uru kahiga kanini Wainaina twamuoya ri nacio ciana ici ciairetu tondu ru nona hindi odi hota gwikara na ciana ciairetu ngigithie tukiaria na mama ngikimwira maisha uria mahana mama ni acietikirire. After that, life became challenging as Isaac was in and out of the hospital. Having no one else to take care of Isaac, his younger brother Wainaina took over at the age of 9 years. Thutha mutheri ri maisha makirituha Isaac nibo ine na uti thibitari mwana uyu ndiramutige wiki Wainaina gathukume ona Wainaina no we ringi ni acenjagia Isaac diaper. Wainaina ucio we class 6 na ndio ali munini. Seeing that he couldn't manage life with the two kids, he requested his uncle to take care of Wainaina. Hiram had no help from his older siblings, as he reports. My brother Maina ndakoragwo ena shughuli na ciana ni athiaga nginya kundu gwitagwo Turukana kanina mieri 3 atoe kiria turiaga atoe kiria tunyuaga atoe kiria ciana ithamaga nakio. Hiram did not have a consistent source of income since he got fired severally due to the frequent hospital visits because of Isaac. In addition to this, he could not depend on his older brother, Maina, to take care of Isaac. My brother ni ahikania ruo Maina ni anjiriria mateso ni ndathie wira ndathiaga wira barothi ngaufuta iguru rigie Isaac ni arwarire my brother ona ndamutumira nginya mbia ni ariaga cia Isaac akaria cia diaper ni ariaga cia dawa Isaac ni aninaga na diaper for 3 days itari aruta mwiri haria Isaac akomaga ni uriri wa mesh wire ta mama cukuru diaper ni athia ringi gaturikania mathugumo igaturikania mathugumo mesh wire ile igagitikirwo ni mathugumo haria ndakorire Isaac mukondoro wacuhite nginya nathi tondu mesh wire ni ireirwo ni mathugumo riu hau niho ndambiririe kunegena kikinegena muthenya umwe ri I think 2016 2018 Isaac ni arwarire ndi wira handu hetagwo Kinungira-ini na wira uria ni ndarutaga barothi ni wira itenda kuririkana nginya umuthi ndarutaga wira wa guthambia macuka ma lodging ni nderire mwene wira ucio my brother ni murwaru ni ndamutariirie anjuririe kiuria kinjuria atiriri ukuregete kunjira uguo tene niki akinjira ni ndire na mbia kimwiria kuoguo ngimwira ni ndingiganania wira na mwana witu na ngifutira wira hau ndire nginya kuambia ngithie
ndathire nĩ ndanegenire tondũ ndakorire mwana athamĩte kanua mwana ũyũ ndareigua ũrĩa conversagi wonaga kanua gakĩinaina tu. Na hĩndĩ ĩyo kũmũtigĩte wiki kana menao? Mena mũtumia wa Maina nyũmba rĩu Maina ndoigua nĩ ahikania niĩ nĩ ndamba gũkĩmeherera tondũ nyũmba ĩyo tũtirĩgĩikara no tũrĩhĩngĩcana matirarora mwana. Rĩu nĩho hakinyire ngĩthiĩ thibitarĩ. Ngĩthiĩ thibitarĩ rĩ Maina witũ anjĩrire kiugo gĩkĩ kĩmwe, ũkiuma gũkũ rĩ ume na nguo ciaku ciothe na cia Isaac. Hiram tells of an incident that occurred after Isaac was discharged from the hospital. Ngĩcoka na bagi. Ndacokire o Isaac o gĩtanda-inĩ o kĩrĩa ngĩkĩambĩrĩria wĩra gũthiĩ wĩra. Ndathiĩ wĩra rĩ ngeciragia ũhoro wa Isaac. Ndathiĩ rĩ ndacoka na mũciĩ ngakora nginya mwana timuhe maĩ timuhe irio. Mũthenya ũmwe rĩ nĩguo ndanegenire ndakorire nĩ kũrĩa o mararĩ Isaac ena thĩinĩ akĩgamba. Hau niho ndanegeneire na ngiuma na nja. Thimũ yakwa ya 6,000 barothi ndamĩendirie 350 tũrĩ. O ndagĩka ĩyo ndacoka kũruga rĩ nderirwo na ndukaruge na makara mayo wa kamwaki kau gatigarĩte. Ngĩkĩruga gakima kamaĩ gĩkombe kĩmwe. Ndarugaga nyamũ ciĩtagwo omena nicio twarĩaga. Itahĩte rĩ Maina akĩanjĩrĩria thogothogo no nĩ ndonaga ũrĩa mararanĩria na maitho na mũtumia wake. Niĩ ngĩkira ngiuma nja ngĩthiĩ kũrĩrĩra na kunja. Ndacoka rĩ ndakorire itĩ ihĩngĩrĩcithanĩtio mũrango-inĩ. Ndaingĩra gĩtĩ-inĩ gũtindĩkwo gĩatindĩkirwo. Can you imagine barothi ndonire kahiũ gokĩte. Ndahĩtagwo nĩ mũtumia mwena ũyũ nake Maina akahĩta mwena ũyũ. O ndagĩka ĩyo nĩ tondũ nĩkĩo ndũu no ina kahiũ nĩ Maina witũ na mũka marĩ erĩ na nĩkĩo rũgano rũu mũndũ ũrathikĩrĩria ndũkone rũĩ rũgano rũritũ nĩ thahabu njega no nginya ĩgerere mwaki-inĩ. Ndagĩka ĩyo rĩ harĩ andũ maringaringire mũrango moka kuona Isaac. Rĩrĩa ndaiguire mũrango no aringaringwo makĩamba makĩrũgama makĩmaka kĩringaringo rĩngĩ matikũhingũra. Mũndũ ũrĩa waikirie mũrango niĩ ndamũrũngĩire ũguo ngĩmũnyita ngĩmwĩra nĩ ũrona kahiũ kau nĩko kauma kanjũrage igũrũ rĩgiĩ Isaac. The incident led to their move to Kinamba, where they were hosted for 2 weeks before they could get a place of their own. It's in Kinamba that Hiram met his now wife, Wanjiku, who was Isaac's caregiver. Maina nĩaumire na mũtumia wake akiuma magĩthiĩ. Mathiĩ kwarĩria na kunja tũgĩtigwo gũkũ rĩu na atumia aya ageni. Nĩguo manjũririe ũguo nĩguo mũikaraga ngĩkĩmera manjũririe we. Rĩu nĩ first born na second born. Manjũririe we rĩ Hiram rĩ ũrenda atĩa kũringana na ũrĩa tuona ũhoro ũrĩa tuona mwĩna brother yaku. Mera niĩ gũkũ rĩ mũtiratũtiga twĩna Isaac. Nĩho manjĩrire no nginya tukĩmwethere gwa gũikara na magĩthiĩ magĩetha nyũmba makĩaga. Maga rĩ nĩguo manjũririe we hatirĩ handũ kana mũrata ũgwĩtĩkĩrĩte kana ũkũĩ wega ũngĩthiĩ wĩikare. Nĩguo ndamerire kĩambĩrĩria gĩa gũthiĩ Kinamba ndathire ngĩheo wĩikaro wa wiki 2 nĩ mũndũ na my brother Isaac nginya ngĩkinyĩrĩrwo nĩ gwetha mbeca cia nyũmba. Atumia makĩnjĩra o matirĩ na mbia hĩndĩ ĩyo nĩ mandĩhĩire after niĩ ndarĩha mweri ũmwe nĩ mandĩhĩire mĩeri 3 na hau nĩho kĩhumo gĩakwa kũmenyana na nginya Wanjiku na nginya harĩa tũkinyĩte. Twamenyanĩire na Hiram broti-inĩ athamĩire agĩũka agĩtũkora maikaraga na Isaac marĩ erĩ. Rĩu hau nĩho twamenyanĩire. Hiram nĩathiaga wĩra agatiga Isaac agatiga Isaac eiki na tondũ nĩ ndonaga Isaac ũrĩa ahana rĩ ngĩmũria kana no andigĩre Isaac agĩthiĩ wĩra nĩgetha ndĩmũhe irio mathaa ma ranji tondũ ndonaga nĩ arang'ang'ana athiĩ wĩra akaumĩra agoka akamũhe irio na tondũ ndiarĩ na wĩra wa kũruta rĩ ngĩona ahe wĩra ũcio wa kũndigĩra Isaac ndĩmũhe irio. Rĩu andũ makanjĩraga atĩ
urathi kuu na niguo mwana ucio muhinju na niguo mwana ucio akoragwo uria Hiramu akoragwo onake muhinju tondu onake ari muhinju riria agia na gathina ni ndathiaga ngamuteithia riria atari na kindu ni ndamuteithagia Isaac akindigagira ni athiaga wira kiambi kwenda riu Isaac kuma hau ni ndageire nda niho riu ndamwendeire o maria ri na Isaac no wendo witu umire hari njuga umire hari Isaac to koti Isaac na ndingiendire Hiramu ni njokagĩria Ngai ngatho nĩguo aheire kĩo gĩa kwenda Isaac na Hiramu. Hiram got to know about Farothi Wathayu through Kigosho FM on a segment known as Testimony Monday. He would later on reach out to the guest who connected him with Farothi. In 2020, Farothi made his first visit to Hiram's home in Kinamba, Naivasha. Their situation was heartbreaking. So rugano rwa Hiram ni rugano rwa mwanya muno makiria da hostire mundu umwe wetagwo Anastasia na ni andumeire mbica cia mwana ucio wa Hiram wetagwo Isaac na riria ndacionire ona itambite kuria kiuria mundu orothe ndahutirio ni mbica icio na ndacirora conditions ciacio ni ingiangeciria ati ucio ni mundu urathineka hari ari ucio ni mundu uragerera maundu maritu ni kuri mbica ungitumirwo ona utahetwo rugano weihuririe tondu andumira mbica njirire ndirathire kuna nda thutha kwari na mundu ucio ndeka show na immediately ndathie kuo ndirahura mbica ici na ndona nguikiria we wiki uria kwenda nacio na ndacirora tu ndi mundu ungiona andu acio marabatara guteithio and indeed ni ndonire kwagiriire thie nigetha clarify undu ucio na ndathie ndakora haria mari titherũ ni mabataire guteithio na riu nirio ikinya riria ndoire immediately ngakĩambĩrĩria kũmateithia.